Asante sana. Etago Andy Githuka. Yes, the song that put him in the limelight. Kahe. Ni rutiara gihoro wa mutumia wetago Hana. Wale wa muthuri wetago Elikana. Thuria hindi o by the mari athuriaga. Yes. Ni na kuona andu aingi no magikoragwo na uhoro cio andu ni mariritire muno ii ona rugituika ni rukuhitia uguo muno yes ni ainire akigweta akiaria ciugo iria andu aingi kana ihoya riria rikona andu aingi ni gukwera uhoro wa thuria hindo ndigukwera uhoro wa DND Githuka gukwera uhoro wa thuria hindi ya Elikana mariaga matihanaga thuria riu thuria riu by the kana mwana kaikania riu ni ukoraga mutumia angiaga mwana miaka iri uiguaga mwana kecio ndaroneka ndaracoka na mucii ndari handu aroneka ona ni arera andu aria angi ndara kugeria munyaka na guku nja gwakwa ni kwahania ta kwarehe thina kidogo areu ri acio ni maruga magihana mundu akarithingata mara ari oteneri no menye muthuri ucio ari mwaga muno by the way umenye ni ari na atumia eri ari no cio wetagwo Penina no cio wetagwo Hana ari nao mari eri no amendete equally by the in fact ona gwakinya ni hindi mathiaga ciro ri gwakinya ndi nyama iria mutinagiria ri atinagiria mutumia ucio nyama nene na uyu tari na kana thiku icio ungikorwo tari na kana na muthuri waku atuike atia na mutumia ohacagwo piu tondu kora niko kwina ciana cio mena barabatara uteithio wathukire kagutathukire muno by the way gwathukire piu by the way ni ukoraga mutumia wa mbere ena ciana igiri wacoka kahikia mutumia ungi agakorwo ringi na kana agakorwo na ciana ta inya kana ciana ithano no anyita ciana cigana ta ithano wa keri wi nake wacoka waikia ni ihinda ria kwigaya ni no kire na tuindo exactly oy wa mbere agakwira tutiraga indo na ciana turaga indo na family turaga na atumia ni na ciana ciakwa na kora na ciana ciake atire horo atende mundu na mwana aza no gore muthuri mugi thiko ici maundu ni macenjirie muno makiria ati utuike ati tha ici ati by the way ati ukirite hau mwaka wa mbere mwaka wa keri wa gatatu no mirigiti muratua ona ndu andu nio makiambagiriria horo kwanja kuria kwanyu na tata wanyu no ukoragwo atumitwo ni muhiriga no gwitaga na hau thutha mwathie gucera mwathie gicagi ni uigua gathogo toka hanini ni kwenda ukwaririo kidogo tu mwathie na hau itangi-ini okaigua kuria ati ni wakoragwo na thina kana wa njiko ndu matirigia ciari ndari undu atangikuria ogamuria atiriri tata wa njuri uguo niki akwe ni wega by the is good by the way we know ni wega tumenye so that tutigaitinde ati haha tiningi tukiri na ndu tura expect ati munene na ndu ona ithe no tugietereire no gietagirira ni in fact leke ngwira ungigua ngiaria ndiraria on behalf ya andu angi ukamenya ndi behalf ya mamu anyu na baba wanyu mwe miaka na we mwa gatano we mwaga gatano to we nawe ri woka riria wokire wahikania ri mutumia ni akuire maiyo agikora mutikambe kugia mwana na ihenya mwambe mwivange agikira nyamu ira ya kuhoria ya miaka 5 ni ekirire ya kuhoria no kimura ni sawa ni sawa mugethi mwaka wa gatano mwaka-ini wa kana no mambiria kuruka no nginya no mwaka no mwaka ithuĩ twĩtĩkĩtie kĩhiko nĩ kĩrũmaga kĩagĩa mwana ũcio nĩguo ũndũire witũ no nginya tũrĩgwĩta tata anyu no nginya arĩgwĩta wakĩmũria rĩu nĩkĩ tata rĩu maũndũ marĩkũ maya rĩu wakĩambĩrĩria ũkaigua kũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ ni gukihikanagio ndu kihikanitie na ta riu ri Jose uria witu uria wa tatani muri ndira rahikanirie wake gutirarirwo rahikanitie just 1.5 years wake gutirarirwo riu we nae watura hau na nowe wi ngari kari kiki kimwiciragia mwi Nairobi na tindo mwagite matindo wagite kwaria ma halafu ugicoke ugicwira atirira ati anga ndugukigia mwana ni wega utwire nigetha tumenyage mwana witu ndari hari nige haria muri muhenda
Nigera muri muhe ndagitari witagwo Gaithuma. Yes. Ni athondekaga. Yoko ni kiria guthondeka ko no wina problem. Tondu riu ri tareke nguri atiriri wenda kunjira my sister ndangenda guciarwo kana muthuri wake aciarwo. Ogwo koguo by the way ugakoragwo na cucu aracugia. Ona ithu tingenda kuona mwana waku hana atia. Mama wanyu angiringi ko muthi. Na ina miaka 4 years mama wanyu nagiturite ona ketereire muno. I'm talking on behalf by the way. And you can ndigetindaga ati horo cio agutinda ati ngegerera kuraihu. Ni ndigaraga nie nyendaga guka kuguthaga rio. Helifoti urenda timere atia. Igowe mwahika na mutumia akwirira agikwira hena tundu tuhoto igana na koguo abe ahige miaka 5 kana ringi akaga. Yes. Na sarari by the way mugakorwo by the way ihinda riu Ngai ni amuhingite. Yes. Ni muthiete nginya mathibitari na mugathi mona gwatuika ati mutire na thina no ni mwagite. Ndirakwira atumia ingi matetwo ti ati tondu athuri acio matimendete kana na kesho matimendete makoragwo mamendete no ni pressure. There is a pressure by the way you have to succumb. Yes. Pressure by the way kumana kuri ugu kire-ini iyo no mwendete utumagwo nginya uthu indi na hindi ogeretie kumutwara thibitari akathia akakerwa ngena fibroid akerwa akaena ndo akambiriria treatment. Yes. In fact ukambia kumumena tondu wiragwo atiri tareke nguri ati tondu niguo kimwendire ri. Okay fine atikiri na thina but the question past yake ni umi wega ni uhoro wa gwikari mundu akoinange akorwo ni mahu arutite muno. Na we mundu na mundu uria tumbitwo ni atiriri ciugo ici ciambiriria gutonyo thiini waku ambiriria kuvindwo ndeto iyo ri ni ukwambiriria gwiciria wambagia kuona hindu wagerete koinange ukona ta hindu wagerete koinange ukona tari we wonire Higoma no murahoya Ngai muthenya no tuku tu mutanahire na kana hora miaka iyo miaka nginya iyo 5 mutari na mwana ndo niguo uiguaga uiguaga ati kana maybe ni utwiritie nginya kwao no koko ni kokoro hari undu hihi ka mugambo mugambo maundu ma ngomie no that it's good by the way tareke ngure no wega kumuragia no amenya mecira makuru ni magaruru mambagiriria riu haria muretagirira Ngai haria muratura muturagia maru ni utigaga ugatiga ukambiriria kuyuria agituria maru ugathikiriria riu uri arahoya ukaiwa kana ekiritwo matuhuni ugathikiriria ukaiwa kana ekoya mwathani uri tuhe mwana wakira igwa ndarahoya mwathani utuhe mwana wake ona ni oi kiwe ndangigia maya tinda hurithia hana ndiri maya tinda ngihurithia hana ndiri ugakira ukambiriria nginya pia pressure ya arata riu eke ngwire ni uri ikara thi tondu ni ndana ikara na andu ni uri ikara thi warie na mundu uninete miaka 10 years down the line matiagite mwana na turanagia na mutumia oro ucio woigue akwiraga ati aiko tutiagurukire hindi iyo tutingiguruka maundu maria aiguaga na uria nyonete ni ati Ngai ahingurira andu acio kugia ciana ri by the way muka magite tukatumanite thutha tukatumanite thutha Ngai amahingurira hinda riake ria kinya ria kumahingurira no pressure by the way let me tell you pressure iria ikoragwo iho kari mucetho mugithiaga na kwanyu gicagi by the mugathie nake ukaigua cucu wanyu na ni cucu wanyu no menye uthie hingo ngimatuo tue cucu wanyu yes arakiraga koria Mungai mwoka murungia uguo ora mukaga cucu twoka gwicera niturikia guka mucii na ni mucii andu makiendaga guka ukingetio no wakuira ihu ria mukagu na ithe ndugiona uria wakiumia nda mutumia aku nginya akamena guthia kwanyu uyu ngani kirorero live cucu wanyu ekiria emukira wa rugiri tondu uthiete umetie nda ukirira ndora ngibirie nda akwira pressure ikoragwo i hau it's not a joke I go with mundu by the and I'm telling you 90% ya tumia aria matetwo ni undu wa ukorate mutumia ucio ndanagia mwana ni undu wa itumi bia tangihota kugiririria na magateo no kaigwa mundu ucio ni acokio kwao itikoragwo gikindu kingi ti ati mundu rume ona ringi ndamwendete is only that alikuwa anampenda no hinya uria umbukagia ndegeri ndui niguo mituragia iguru angikorwo hena gatithio kanini tu ka wendo kamondoragwo ni andu aya akaigua tathira muthia by the mambagiriria bara
na blame games ati we no akorirwo ne ukona thina na ne muthiete thibitari na mugathimo muri inywe yes na ko hatire na problem riu ningi ukaigua gathuri kana ka mundu ani kambire ni koya muhiki ungi no kaigua ringi ni kagia mwana na ku kagia mwana agukuiga hau ugika atia eo kuiga hau agwika atia na ringi kwanja na muhiki ucio ringi no na kou uguo no na ma system make na ndui there is my line and connection acio ni moyo uguo muno na ma cousins makuzo ndio kuona nio mohithaniria line gacoka ko handa reke ngwire uria kuiga ona arikagio ciugo gwitagwo igongona ukona ucio kou Oria wina wohanda eko kwanja na gukinwa ro boro retha ngatho ici ndacituma akamwathia ngakwa arogaga mukariwo kae na yukandari igoma sister maku mararoro mutumia waku ugo makamwaga tigogua na makazi mararoga nake me hamwe they are together kuma ukoragwo wi muikie nja out tondu undu ucio ni utwikaga kimene especially thiini wa family iria itoi Ngai tondu akimenera mundu ki mundu ambia gucambia moke nginya na history guaga athogo tutikire na thina no tukuragia ati atwigire mutumia ucio amurutire ku ni twacemania na guku o Nairobi kuria wira-ini akoragwo kuria Kamukunji ni nona riu ni ndagituraga gikomba wigua mera na ati Mwangi ndu akigwa Kamukunji na koinange no ngaikire haraihu na githe ndu akiona riu ndatona githe cia kiigirira metha-ini uria tureritwo cia yumiria na githe tiguo ko ni mundu arutite na guku Murang'a ri hindi o by the way ri ona to understand not to understand riu Kamukunji ri Kamukunji na githe to gwithamba kana gucenjia nguo iria uma ona cio by the way wambata una no maguru ukiruta wira ucio ngirutagwo kou wetura hau wetereire ni tugakiona ugiciara thoguo na mundu turite ku turite Nairobi endagia nyeki kou we wacoka na ona mwicoka mwina mutumia waku ngari-ini atingihotana mugicoka uracoka ugoka ukamurora na gacicio kwira atiriri no ko endo wagerete kuria gwitagwo ngarai na ngara ungegerire kuu na ngari ri waiguaga hikecio makwira ati darling babe wambagia gwiciria kana niguo aragia kana mugambo ucio waiguite kana ukaigua mugambo ucio ukigwita riu thiini wa meciria maku mundu twagerete nake kuu akuite twetwo guo ri twakinya haria hetagwo kiria ri hetagwo Kenya School of what ara KID ara tende twetaga KIE hau riu kana KICD akejuri atiriri ahikecio mangikorwo mamenyeire ku mamwita babe awithire babe na ndiye kana thiko cino ndirega kugerageria utuku ugigeria ki wakiga ku ugithie ku emeta mundu darling abe mna sweetheart na no we had to bump hau uruga ko go slow down ni tho uruge bump igurite gacicio to bump ndokoragwo hau they are strategically positioned ati ono ngikoro ingita gicicio baby ono igugukinyira mama wathi mwaya niroga kuria ati kana tuthi haria keep campus wita dali rugo muigua kumenyera ko vio uthukirio ri meciria githemba kiu nugukiro gugeciria mundu waku either no wamuonete onawe ukamberia ku dig past yake exactly kuri hihi mundu gikorwo owe ani amui ukamberia ri mukagia kindu gitagwo mutaro ukagia na kindu ri gitagwo uhoro ucio wa gutiga na vari iyo ikagia hau gatagati kanyu hakagia mukuru gatagati kanyu na ti kindu kingi no uhoro ucio wa pressure tukakire twicire ati ona mundu gwitwo Erikana na mundu gwitwo Hana na Penina gutwikaga aturaga munyenyaga anyenyaga Hana all throughout ni tondu we ni aciarite it's the same scenario ndugecire ati ona ndari na pressure nginya ya kuma kwi family that has always happened
It has always happened. Kwa gwo to gukona to tha ici. No ndakwira 90% ya atumia ara matari mĩciĩ. Tondu mutumia ucio na by the way ukoragwo undu fane muno. Mutumia ucio ndi umuteaga. Wa mute by the way. Agathi akahika kungi na akagĩa mwana ona mwaka motathirite by the way yes ulewe ni kwa sababu ya gwate ni mwathani wa hanokia kuma kuri ucio ngai utarenda gatugia mwana no cio gotiri undu tutakigeretie kuma hau we nawe uri ukuhikia ao handa na ciara kiria wikaga tondu nduri sure hauko sure ati ni ma ati uria ni ageire kau kana no watwaraga jambo itagwo DNA na gukugo kimacini yes kimacini au kugo cini ya maji no nginya gathie DNA tondu agikorwo uria ni mwathite kwi ndagitari na mugathimo na mukero mutire na thina inyweriri no yo ni okana mwacamania thiko igere ithatu no handari no raike irio rohaithanirio raini ni makazirikana mabesteri nake ni athie ni agia ni agia ri ai kana ni mundu hihi uragusetaga riu ukiraga ukeuria atiri nguragia atiri ai ko ni murogire uraturogete ri aretere ina tutigane nigetha hingure njira Sanyi takana kamunya rujuiri ukarutora DNA weka DNA okugotidia wazi kana wakora go mundu ina wazi wasi throughout ogikara ohiko icothe nego ikara ogikaroraga ugacuthagia ka kwi handu muhanaine eni kana hana takarenda kugia njuire yake mira ugaya aria wagoini rede oe wito laini ito njuire ikoragwo iri ya waya steel waya rede oe possibility ni ati ndejoe ndingegea mwana gore oranegera nduragia mwana ha no kana wathie njira cia mikira no uri kuhwo ni ohanda na agia mwana riu wambiriria ninge ko discredit uyu ndugia ndagitari agacia na mutumia ara muregeria nake miaka mugwanja mutiageire uyu kamuria we orarutire ku uyu owe boru ina thira boru asante sana Waithaka Dideko oyas Ndobaruga arenda kirira kia na ihenya nigetha menye atiriri niki kigithiaga na mbere ati muthuri mukuru akuirwo mukwanju ni kairitu kanini tikirira kiu niki arenda kiu ni agwetangirira ndangikiona ndangikiona especially mwingeini I'm telling you maundu meragwo ni mana kuu thiini ati no maririo na kuu thiini ti aja ati ya muingeini ni arakire na ciuri na muge no akaiga arora wega ikia kabiro gake ri kona ni tubesa akaiga ati ngwana ire timahanite matatu atiria ikoragwo ibara ya huirwo kihuni ikaruga makaru ere gacoke koya mbeca na kamwena ena analogy arahuthira ali na roge sokotare ni ro hinda riri kuri kira gikino akoragi akirigitia hinda riu tha ici no akorwo nginya akorwo ni oi wega manyire ni ngaragu twala twanyoni ni ngaragu mutire ora huta iritu anairo hiti mwetu wa ithako ndakwa ugwa mukwanju kuhuta yarenda ndwara na njuire njega na kamoina-ini okega na acoke ekire muthece wa inji ithathatu wa kiratu acoke ekire kanyatha na nyamu ingi mekira etagwo crop top ino mekiraga na kanyatha acoke ekire kigoti kiraihu kiharukite nginya guku maguru-ini na acoke ekire macicio maria mekiragwo maigana uu mairu makinyite na guku na kwe kabagi karaihu no he gacuiri wega kana kabagi kakoge kanini karaihukite etagwo musibi niguo mukowi mulaihu gakinya guku no ni kanini akahingura uguo akaruta thimu akaguite thimu peke yake na makeup eguri mundu ucio kwa kuhuta niki akwa ukwa mukwanju eke atia no nginya ngue mukwanju nginya ngue mukwanju ekwa ukwa mukwanju niki no nginya ni arakenda indo ta icio na nwake na haria ndagikwira agikirite kanyatha nake gukawe ona uyeru ucio ri gukawe ri akamwita maitu gukawe ona ito ni gukawe
Akola ala maito. Ala nyina. Ukaya ngoro kamwira atiriri. Okorwo ni kuhia goreke ngahia. Maundu mai ko no gato mai ri. Okorwo ko ndi gucina na gori. Riu njina riu. Kari kwenda. Asa ni ngagu. Atiriri. No muhonu ngitikira guthii na mundu raitaruta. Mundu we ritho riria kare geitika ehuraga na muthia wa kiara tondu ciara ikinyite guku ndwara ehuraga ugu na muthia wa rwara ugakona kare na mundu tari rucuire ona rumwe mutwe mwanake hau miaka 24 no ngitikira tiga ni ngaragu ndui sami kiru thiite atiriri mundu muhutu ndari mundu atangita maitu true to ni ngaragu riu ndinde kwa aciuria ici aroria ri anja iho Ego nake Junior amenyete. Ni atiriri. No rugongo ru rwa kwao ri. No kwa gukorwo kuhutitwo githemba kuria gukutagwo Nairobi. Nairobi kwi ngaragu. Ndukirikithania Nairobi ya ngaragu na githunguri. Aca. Githunguri kwi huni. Githunguri andu acio ni ahunu. Ni ahunu. Ona magambia muhuko. Ni ahunu. Ni ahunu. Ni gukuri ndari bia muhuko ni muhutu. Nirenda guikara maica maria maraikarwo ni ari angi. Yes. Anake nao ri. Matieka nyamu. Matire kinyeria kumugurira murezi ucio. Mukanyo ucio. Niguo mamatukanirie. Ndio kuona. Riu akona wega ri. Gaka no koge na mukwanju na gatikaria makuaga ri. Retiguo. Kana gaguthii guikara kundu weru-ini. Ka function-ini. Gate gathuri acio makuaga. Gakora na gate kau. Iwarora mwana urai mahona no wicirie ni mwari wa mwari. Bazo akagua kumwita maitu. Ategeithia gacaimo gaithia maitu. Ako gaithia gekite twa. Kunyita. Ero gatiramenya ndari higo emwe. Ko gatiramenya ndari higo emwe. Ko gatire na lu. Kale ora kero no nge. Kore akuku. Atiro ndoge. Athuri acio merutanagiria ugatiritu wega merutanagiria muno ndo ndakura ti ati ni mwari ni mwana wake wa mwari koguo no mwitire guka riu ngithikiriria ona ngithikiriria na ndinde kwa raiga kiambiriria kia rwimbo ruru ri kaundu oragia ka bata muno na ka mwanya itoe ka ni rwanyito ria ndinde ko oragia ndinde ko oragia kaundu ka bata muno aka ni twahituka hau tuigwe ka ni kuigwa the very first verse. Kuthariria ciana athuri aria mekwo mundu aigaga mundu ake gwake mundu aige gwake uri oi ugitinda ukimuria kiuria uramuria ki ati muria ati wake ucio muria murugo akiikania ku akuragia karwe wiraga andu mahikani ciuria iri kware haha wenjwa njohi kana uinuke rwathirwo ni mukagu kwi maundu matumaga ukahinga maitho ona ukionaga ukahinga maitho biu na ugakira ni undu wa kiria ureka atia urona kiria uronga kuma hau ugakira ukaga nyinyi semeni mtasema mtachoka inyuaragiai ciakoragwo ati na muthuri mukuru kwoguo we niwe wende akurihagira nyumba muthuri ucio ni akuguragira nguo ni arakuigeire kawira nitiguo riu we ukiuma hau ri ona ukiumaga uri na uge na ujuzi ukaigua na maundu maria marario ni muthuri ucio na aratake macemania ucomokaga hau uĩ thimo kaio gacanga gatiga koguo githinjo ugicomoka hau
na ndore wika acio maracemania nao ri ona mari ona ki mari onao mena tunyamu tatu yes we uge no ukigwo chonokete ona tuire tu tugicokaga tu twenye tugathondeka WhatsApp group ya ku discuss ya thuri acio wangu ana ngorotanga wewe unasema wako kungorota angu konoko ni ukoro tugora WhatsApp eto rure ure athuri acio manyitanaga ringi ta tano magaikurata ni magire ma friends maikuruka kundu ta Mombasa na matikona moria na tumundu tou riu mundu cio ndari na moria ona ndari undu ati munene ara expect kumahe kairitu kau aca no company yo no kamukenie agithie gukomaga kome aiguage mihumu ya kindu kihiu akui nake ti heho ya Kereni Nagego menya cia kuoko mutumia no mutumia agene imiria kihara Unyaenda kindu agitaburukia guoko gwa kaigua njuiri yes ile tiguo na itumetwo njuiri ile ikinyaga ona guku thutha one mutumia wake riu njuiri ciake riu ona ni kaka doge mutu doge gakambata kena ngiri 30 yes thutha wa wiki thikũ ithatũ kana inya ni ugwikira matu baba wage kuigua mundu arauga atia wage gutinda ugithikiriria tondu kuona ngiri icio 30 ri thiini wa bururi undu ucio ni uraritũha muno cinyitanĩte itarĩ igoti na tironi tikombero wakomberwo ngiri 30 guciona tire na wathie Mombasa waria na wanyua na ndunanoga muno na wathie na ndege na wacoka wina mbia ona kana muikũrũka nake ũguo kahora tondu andu acio matige middle class ni guikũrũkia na SGR first class we uikũrũke na economy ta economy gaita gwata gakiria acio andu akira ni moyo wira ucio akamae na gawe si ni moyo no uikũrũkia guo na mebre ni ona no aguchatire kiria mugikũrũka na ndege kana muharuke na ngari kana ige guikũrũkio ati ndereba akuoe imagine we mucemanie nake kou na nduraikũrũka na ngari oro uguo aca waikũrũka na ngari na freezer I'm telling you Range Rover Velar kana sport ino ya kiriu ni oraharuka na oraharukio ni ndereba hena ma drinks exactly we sawa na ndereba ndaguo kuhutia kindu agakinyia murigo na ndafataire nginya gukwariria we kwari kwayo ta imagine gakuirwo kiria back left na haha na kafiriji ngari yo kanywa ngiri 50 gaikũrũkio athuri acio ni maikaraga maica mega macio makira mageranga okorwo ni ucina na gatucine ndereba oe mundu amwara rwisambu thuri aganu piu agũikũrũkĩria mamba na ndabataire kwaria na nocio kogaroka gakinyuaga gacuka na mbekanyeri tondu geterie murango-ini muthuri ucio ageterie murango-ini na gita kiigana ũũ akinyatha na gicati na kinyatha na gicati na kivesti na gicati ahingũrĩte agakanyita ũguo akaigua gakinunga wega mũno na tiko gegaika kwina ngiri go ciari ona magiukire tene ona mbere yake ona ni ukora maabanga matiguthi guikara mukawa-ini maguthi guikara he muthuri umwe wina mucii kou ndiko marathi kurigania na iria manyuage maikitie maguru swimming pool ugwikira matu baba tu ndukira kuigua mundu akwira your boyfriend ni mukuru maundu maria aragwikira ri uthio mwanake ungigwikira gutire mwanake aguchatire ngari yake ndakaũrĩrwo thimũ nĩ mũka aca na matigũragĩrwo wathiĩ kũnyitana na andũ a membũrĩ maigaga thimũ inamĩte kana akamĩiga silent nĩ kuona my love na baby na sweetheart calling nĩ ũrĩa ahũrire ona mutingegia na good time muthire na good time tondu aikaro akihaukaga onake na mukane aramwira marie na video call
Agora aboe hele. Amo video call. Atire mundu marageria. Asa. Ona ihinda riu mukoro nake guti handu kaigwa maritie na muka. No amuhurire. Kana amuhurire okaigwa maundu na maria marario na hatire ngeithi. Udire atio hana atia. Ndomire Kimathi athie oe nyamu icio. Na ne maguka moka maite haria thito area nene. Mutumia nake akamwira thimu ya mutumia amuhurira. Halo. Kodora kotarajigua. Upepo. Oh. Gokwiraga ni ndatoma nguge ikuruke na mburi igiri kuma Moro. Nicio makaria. Niguo. Tire ngeithi. Agena mburi 800. Mburi 800 na ku. Sogora na mundu cia behave tawe. Athare thina. Utoriaga. Athare thina. Magacioria ingĩ ciũke thina. Andũ acio agoyage ohoro tuikaranagia nao aikara na kethi uguo wani na blue ethagwo ina blue moon mwaikarania na kethi mundu akwira ni hingo akorwo uma airport hingo akinya haria uri na ona atakinyite mucini he handu haumira kaundu kangi akwira riu na ndikwamba kuinuka ri ndamba kuinuka riu na ndamba kwamba gukinya uri thiete Eldoret na hindi akorwo akinya we urimuthaga wira-ini na bypass na gwaku mundu angigutiraki ndore biodi there dumete ja Nairobi Metropolitan urenda gukwirwo mukwanju no kana kanywera swimming pool ile yao na wakarihira kanyamu karia karanyua ugucoka witie ati nginya rithiti uikie muko ati nigetha ugeka mathabu so matirio he handu ikagia ngari-ini yaku he handu heka box uikagia biro icio na matithiaga irabu aca na ingi cio magiwa ni mekwenda guthie kirabu matikona bara aca maheagwo ngari na ndereba magatwarwo mathie manyue macoke mainukio agahau kale halitu muthuri atikona undu muritu arojo uthie kindu matakomonete thi no rĩu atirĩrĩ rĩu kairĩtu gaka gwĩtigithia treatment teori gatingĩtigithia tio ndĩrauga nĩ haritũ au nĩ gwĩkĩra mbamba matũ anake ũracemania na mwanake arakwĩra ũke gwaku ũmũrugĩre no ũyũ araneana ngari yake muoyo mũtwaro swimming pool we na arata aku ũkarĩe mwanake aramwĩra nĩndĩragera ũndugĩre o arakwĩra ũkorie ndire kone akimenya aja ng'arau agithio ni mundu gwitwo Man Kuraiha kanuri kana indo ira ngurite na thiete na guku handu etagwo Gicoco kindu ta ndingwiciaga ni kindu angatuo 204 hau uguo arori 204 kindu like 20 years almost ago na thiete Gicoco kwa mutungatiri ungi muthuri murata wakwa ngikora kana gake gakinjita nugu ndaririkana kanini kwanyona ati otie gwitana nugu atuika akanjitire nuyu kanyitite ngima na mukonyo wija you know I met that guy just the other day ucio wagwitite uguo just he's a little man and instead of saying sorry he was telling me to give him something he's a grown up man no we ndagiririkana ni agwitite uguo ndamuririkanagia I want to become an extortionist ndamuririkanagia atiriri mwana mundu wari na miaka na njirita gakareka na miaka 3 mwana urahota gwita na nuyu ri ndanyitite ngima na nwa mutungatiri kwanja akire kindu nduraga ni kurigwo mutungatiri ucio murata wakwa ona no ndimwiraga ona riu mwa kurigana na uria nguonaga ndugu ri it will be very hard ni raithi muno ngamira itonyere ire maine ya shida no ukira we wondio thamaki wa iguru we
I call it a ciala cia kote gucio ni njirere agirire. Na riu even let me tell you. Yes. Si no riu. Thiko ici ukigethie tuge ona ta riu ingioka gwaku ri. Ingituika ni ndoka gwaku njere gwaku. Yes. Ni hari expectations ile nda expect kuma he ciana ciaku. Thitigu. Uria ona igukuyukia. Exactly. Uria iciokagia nginya mugeni. No uria ni kumana na uria wikite atia. Umalerete. Ukimalerete. Yes. No riu ri uyu mwana wa mucungaji. No anyita. Ena miaka 3. Onokorwo no kuguo guo ri. Ko na ko ni mara interact na ciana nyingi. Yes. Kena ngima. Na nie ona ni getha numo ri. Ona ndakoririe na gikuki kera atiri kota ndukindinirie gakima. Anyita. Yes. Anyita noyo. Emoro jura ina gela aria faija zera di. Riu ela miaka 20. Geroro 23. Nderero no angania. Yes. Ndaikari tho wega ndacokia maitho na thuthari. Ndona gacamba gaka. Kokathumire. Aka ni gayithire no yo gaka. Kanini. Yes. Ora ikinya. Ndamoria tiriri we nwe wangania. Mucungaji mutungatiri uria nanie. We witagwo ngania. Jama no ameno anumire wina miaka 3 we. Riu ngiuma hau mwana ke ciara njira ati kangendiga atia muthuri uyu we nawe. Ndongendigira kindu. Ndaria kwa understand. Ola ndingĩkũnengera. Wala kunengera ni kamwe yota. No, I cannot. You insulted me when you were baby. Yes, nie ndingĩririkana no hata kũnjigĩra kũndire ngiuga sorry. Ora matara kũririkana. Ona thirikari gũkĩrĩ maũndũ maingĩ taririkana ngirĩgĩ tũmĩririkanagia. Marĩa atwĩrĩire. Ngawe ora matara kũririkana. Kotagwo gũthikĩrĩrio menye atĩrĩ ndingiuma na kũu njũke ngwĩre. Atĩ no wekire atĩa? Ndakũrumire. Na rĩu mwana kĩcio nĩ muwaine na baba. Sinamjua. No ndio mugeithie muno. Mwere nĩ ng'ania. Na hiko ndacerete kwanyu. Okay, numa kwaja we unyitĩte ngima. Thaicio aragukuria. So what? Agukuhera. Agukuhera. Ngũthiĩ kũria baba ndeto icio. Ndiko njĩra hau atĩ nĩ mũndũ mũikia kĩndũ. Wakĩndiga atĩa? Wathiĩ atĩa ũtandigĩire kĩndũ? Ona nĩguo ndĩracokire ndĩramwĩra. Twahana ta ranjĩtia mũno rĩ. Ndamwĩrire ona ndũkagĩa kĩndũ nĩ irumi ũcio wambire kũruma na wĩ mũnini. Coke yararĩria. Abia kuruma na wĩra mĩaka 3 no etanaga nũ. Rati nũ kũrahota gũtumũka wega. Yes. No wakuonetie. Warutĩtwo ũguo nũ. Who had taught you when your father was a preacher? Yes. An evangelist, by the way. Yes, by then. He's a retired preacher. Ndathio mugeithie muno makiria. Umwire ni ng'ania. No mwenderi ukagũcera. Yes. Akĩyane ni first born na njĩtagwo ng'ania. Waikia maitho na thutha wacokia maitho na thutha. Ndoyo rumitwo. He maũndũ tariganagĩrwo ona handũ wanahũrĩrwo ũtangĩkĩriganĩrwo. Ndũngĩriganĩrwo. Wezi sahau. Yes. Riu mwanake ũcio anjĩrĩte nĩ wang'ania rĩ. Kaundu kau nĩ gastikire. Ndigĩ tũrandĩke mwetereirie ahere. Yes. Nake handũ ha kũhera nĩguo tũracemania nake handũ ahere. Agwĩtia kĩndũ. Anjĩtia. Wathiĩ atĩa? Ũtandigĩire kĩndũ. Ndonga wathiĩ atĩa? Thanjikĩtie kanyaũ. Yes. Ũngĩmwĩra atĩa? Na no amwĩra mbia here. Ndamũrigania ndamwĩra we. Na warĩ na gata hĩndĩ ĩyo. Ndamũroga mũreka gathire kũ? Yes. Na warĩ na gati-shirt ka white. Nĩ kũgũthwo nĩ ithaa. Wĩna kanyatha karĩa gekĩragwo nĩ twana na gũkũ twĩna marasimas. Gatinda kanyitĩtwo. Kena gathuruarĩ na gati-shirt gakinyĩte hakuhĩ gekenda wa gĩthũri hani. Nĩ ũrĩa kambĩtwo nĩ gata. Yes. Na gacoka kanyita ngima ũguo ngima ĩkĩrĩa kabakũri-inĩ tũbakũri tũrĩa tũriku. Ona kabakũri kau karĩ ka mburu. Ũririkanaga. Na gagakũrumĩra mũrango-inĩ wao. Yes. No ithe nĩ aherire. Nĩndirikanaga. No ndĩrakĩendaga now from the horse's mouth. From that mouth that insulted an elderly man by then. Yes. Yeah, to say sorry, because if I had capabilities like those of Elijah, yes, that guy would have been eaten by a bear. Ugamutumire nduva. Igagatumire nduva kakware. Atikana rumia thuri.
Na mutina tiga na gwita sorry wacha bali ara jesi ithimakaga riu aza ithiora ngoro ona riu ona ko mundu no gwike undu ari munene oro uguo ri ukiri mundu uiyaga kindu giaku no kamenya niwe waiya yes na mwatamagia nake niwe waiya by the way niwe wakua hurubaro yaku na uko icagi-ini by the way no kamenya na agathia kamendia na ringi no kamunyitithia na igacoka hurubaro ikoneka na motuka na buroti uri wako yathiri na wamuthoni uri ho ukamura atigana nake na uko kwa yati ndukigura kamugaruro Yala kamazigo na ro. Na mwana twana ni tekinya kwa zibo. Mwana ni sana kakinya kwa zibo. Ni no wa yaga indo cia gwaku. Arangwe gore kamugaruro. Athiri no horo cia twa gukorwo eri mosifu. Asa na ngona kindu kwa ngure ona ringi ti atinde kuiya. Ni akuoya. No egukua na no eguthie nakio. They are not remorseful by the way. Yes. Riu ni kwina kamuonere kamuere ka maica na muturire. Karoyo ni andu. Kate ona mundu cia akuhiteirie ri. Ndarona tari nithi. Yes. Ndarona tari undu by the way. Mugicemanagia ginya na mundu ena mbia cia kuegurie ne gakunengera. Na mugatungana nake. Na mugaikara wega muno. Kwaja akugeithia ngeithia cia muhindi exhauster. Kiama itu kwerwo atia. Yes. Na indo ciaku ariona cio ndari akunengera by the way no how tu na retio na ukaigwa kuria bururi uraigwa tothiete atia niwe ariu arahunga maundu maya urona guikaire atia thirikari iragutwarithia atia ukamukirira ukaigwa kwira atia na ni magukire kuru ngana nduraria Urarigwo uranjuria cia thirikari ndo mbonengere mbia ciakwa ndunjokerie mbia ciakwa ukimura ndurite ukanoga nginya muico gatigana nake tondu mutumeire nginya andu nduri mundu ta umutumire nginya andu wa muico na wirigite kumutumira na ringi kindu ta thiko inya kana ithano ri aramwira riu ri mundu ucio ri ona towe wiki atumite ona ni arigite gutuma kata na agituma man saimo na hindi ona ni kwa ikarite riu ni ndi guikarite urupio tondu ndi murwaru kwa uone no kono mucokerie riboti umwete ya beti utinake ndo manirai ndi murwaru riu etera indo indo ndora indo ni kamune ucio nagwa ndi murwaru mwacoka mugatugana nake magogona-ini taru kwina mathemba na ndui mugacemania nake ai kugeithia wega wa muthoni kwana atia ndukiri o nguo gutire kauru ai no bururi uikarite uru ni muikaru uru muno ti muru tararira ti kwega ugecire ni ukumwita hau keheri-ini ugikimuria riu live ukimuria ati endaga atia na ki na tuindo twaku but it's not remorseful akanyua hia igiri ukagwira andu atiri tariu nie kwaja ndina thire woyo na tete ndigamunengera kumara ndigamuria no riu wani ndiramenya niri nie ndiui by the way is not na ria gutunjire ringi ona ni after 3 years 4 years mbeca icio ndari akunengera aroka ahinda he igiri riu kwi andu makorwo mana uguo ona njoi-ini ndanacemania na andu waikara thi by the way mundu nang'ani ona ringi matiaranagiria tondu ni agutunyire mbia ciaku na ni agutunyire tondu mbeca ciakihura mwaka ri na ciahura miaka iri ko tari mutunye icio nakiri kuriganirwo riganagirwo nacio completely batigana nacio anyua njoi igiri na muri o hau ukaigua kiraiga atiriri na thuri thamba muthikiriria o hanini tu 1 minute rona ni na muthuri uyu he hindi by the tokoragwo twiki tuhanaga brothers athi ona ngiagire kindu nie korwo ndinakio ngegatha ngamunengera ona keta taguo oe gwitu ni njue kwao by the way twikite maundu maingi muno na mundu riku uyu na mundu uyu na riu no na thirikari ici ikoretwo kuo ta riu thirikari ya Uhuru irokire ratuhinjia turahinja wega riro guona na rega kunjariria tondu ndaregire kumunengera ngiri ciake igana na thikorega onake kwaria oro wa mabiuri no ukirire kiamami no ukirire mundu wa ciringi ngiri igana rimwe ungiragire athi ndakundira thimu yakwa ndunginjoera
ngora mwana moka warigara mamutumanira maria wanamutumanira wakwambĩrĩria ni maria kweneti yes nĩ rona mũndũ okĩra agathiĩ eni akauma ũgũkĩra no thiĩ yes ũmweherere kũnyenya kũ arakũnyenya ndũgũikara hau na kwanja no igua nĩ ngiri cigana yes igana rĩmwe iria gũtunyire ũkaigua agũra atĩrĩ niĩ kwaria ũhoro wa ma sincerely speaking yes nĩ mũndũ ndogo yakwa nake ngĩenda ĩgĩethea ĩthire ndĩrĩgenda ndogo ĩethire na angĩkorwo nĩ mbeca ĩgũtũma twĩkethea twĩtanie nake nĩndaiga ndĩ mbere ya thuri nona rũciũ rũrũ rũrakĩa thaa mũgwanja gũgakorwo na mbia ciaku cicio na njĩkĩre 15,000 cia interest we wĩ mũgĩ ũkamenya nĩ njohire gatĩa wamũrĩra thimũ ningĩ rĩngĩ akarega kuoya akwĩra thimũ ĩrĩkũ akwĩra thimũ ĩrĩkũ na nĩmũcema ũbocagwo ningĩ kũhũrĩra arĩa mũrarĩ nao kũmera rĩu tondũ tũrakĩrĩ na inyuĩ kamũndũ kau no iguire ũrĩa kararirie hau gakĩnyenya atĩ gakũrehe gagũtũma mbia takahũrĩra ũkorie karaugire atĩa tondũ ndamũrĩra ndoro ya thimũ ndigũhũrĩra arĩgie njohi-inĩ nĩgĩita kombanagĩra ni rĩ ndatuire cira nĩngũhe kĩrĩa ngũhota kĩu nguona reke ngũhe kĩu kĩngĩthiĩ bengi ũgakombe na kuma branch na ndũri kwana ũkaga kũnjorora mbere ya ndũri wanyua mĩratina yaku mũndũ ũcio nĩ mũndũ rimosibu aca gũtirĩ tondũ mũndũ tocio gwakire na acoke arĩũka in fact ona nĩngiragwo ũkiraga atĩ we nĩ ũkirĩte ki we just there yes akarigwo na wakira atĩa na nĩ kũrĩ kwaga na warĩkia kwaga tondũ mũndũ nĩ agaga rĩ nĩ ũcoka ũgakorwo na mũbango wa gwĩka atĩa wa kũrĩha wa kũrĩha ndũĩ ona no ũgakorwo na mũbango wa ikagia 10,000 2,000 3,000 kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio mũndũ akĩo mũndũ ũcio na nĩ areka atĩa nĩarerutanĩria thima no gũkĩrĩ andũ a matharau kwarume matharau moru ela ngiri magana merĩ ciakwa gũikiria ngiri kaũra ngĩrutithania kamwĩra nĩ ndĩrarutithania rĩu wĩ 198 mwarĩanĩire ũtũmĩirwo gũtũmĩra na watwara iria icio cia gũtũmĩra nĩ 17 kamwĩra wĩ 183 rĩu thutha wa mĩeri 6 ũgĩka atĩa ngai atuonekanĩre